Geithika muno mwirori wa Kenya Diaspora Media jitagwo Jeremy Damaris na gwe kindu kiragwo kiriganiro ni ugwati, and of course aria mariganagirwo ni maundu mega manona kana andu mana meka maundu mega ni makoragwo hatikaini no gwitua metuaga no ni mamenyaga mane kundu mwega handu fulani na nike muthenya wa muthi ni njamanitie na mutungatiri Ani Wambui wa Kamau na of course andu ingi muno ni moyo mutumia uyu na mutungatiri uyu uri ukoretwo arugamite na andu ingi gwo kahinda karaihu na ikono igwa rwimbo rwinagwo njiraga Jehova ni wega ni mutumia ucio. And of course, she has become a blessing to so many people. Nietani ndi wa mbere. Na kimo nya omothe njugite ni ngumwetha menye akoretwo hana atia. Ni tondu ni ari weira ungituma ginya ngoro yaku imenya ni kuri Ngai uhonanagia na urutaga mundu rukongo-ini akamutua mundu munene muno akarianira na thamaki. Kare mitambo-ini tukirana na mutungatiri na ni njoni ukugia hinya muingi makiria. Mundu wa Ngai. Ni ndakena muno gukuona. Na karibu sana na no nyende nyambe gwe kanya gaka wambe ugeithi eroreri aitu tondu andu aingi muno ni makoretwo makiriwo magikunyita atia. And of course I'm happy and I'm humbled to have you today. Amen. Niye goretwo guku Kenya. Yes. Kiambu. Nikuo Ngai anjitite na nikuo ndungataga twina family yakwa na ngakenera Ngai muno ona ni gwitikirika ni Ngai na gwitikirika niwe ndamenya kuria tumite Ngai ni agwikite wega na ni anjikite wega. Amen. Wow, wa Kamau, Ani wa Kamau, of course andu ingi maigwa ritwa riu aikorwo kwi mundu njui woman of faith ndika no wa installire faith ene muno thiini wakwa, even going to US warutira ira munene muno. Now I tell you today, but of course, and na iniage aige muno. You have been a mother to us. Amen. Na tukona tukirite umenye tukuririkanaga. Anyway, now let's come to this. Ani wa Kamau no na aumete ku. Ani wa Kamau aciarirwo itura ritagwo Kabati Mukerenjo, right, Muranga County, na athomeire kundu gwitagwo Githunguri, agithie ugu agithie secondary na ni acokire thutha ucio akiandikwo wira thutha wa guthie college na ngicoka ngigithie Garissa nigetha ngarute wira kuo na ndathie ku Garissa no njugi ati ndagicokire gukorwo ngiuma itura riu na njira ya kuhika nikora tuthie na mbere makiria mogu kuria Garissa Northeastern Province. So na riu hindi no waingira wira uriku? Ndaingira wira wa nie ni ndathomete horo wa kindu gitagwo decorating, painting and decorating na hau niho ndanjiriirie na no njuga iteguconoka ati nie ni ndanjirie kunene na haria nginyite haria ndiraumire wira ndi no njuge neke giginyano kinene no we na Ngai maundu manene matuika magwikika. You are right. Yeah. Na ru wa Kamau tondu andu ingere mara turari uhoro waku na marakuno muthu uyu makwe ya minister. But of course we would want to know riria ruwe wakuraga we munini ri ru intention yaku yari ukaenda like the way you are today kana wale na maundu mangi asa ni wega kuga o manama gwitu aciari aitu na muno ta mami mami ni aturi ahoyaga mami ni aturi atuhoyagira na ngiuga uguo ni nguga ati ona kungiokire mugeni gwituike ni twarugaga cai mami no nginya kwire hoithia no kaigua tabacoka thi no njoke njuge thiini wa family yitu ni hageire na my sister uria unumirire etagwo Njoki na haria ari ni ndimwendete twendaine no muthi uyu twitanaga we ni ndungata to ni leader kanitha-ini wa Anglican na ni ndamwiriragiria muno ni tondu akoragwo chair person wa Kayo niguo igitagwo thiini wa Anglican na we ni tondu wa gukorwo ahonokete standard 6 ni agiaga na undu wa gukorwo ati riria tugakorwo tukirima to ni ukiaciaria tene ni gwakira horo no nginya urime na itwataragirwo mundu ekurima ta ihwa 15 we ni ukiraga tene tha 11:30 gwathererũka ũguo akarima ihwa ciake nigetha ndagacererwo ni mucemanio uria arathie to ni mutongoria na ni atigirite Ngai ne twakomaga rumu imwe nake ni no njuge ati ucio niwe wari wa mbere gukorwo role model wakwa ne ndiraga Ngai na kuu thiini ona ko ndiari muhonoku ati ungikahonokia
andu ata Njoki witu ni tu ndonaga ona Jesu agicoka Njoki no athie na rimwe ni wega kuga ni ndagire na kiroto na ngiona Jesu acoka na tugiko twarite githiururi o ni undu itari ndera mundu ungi twarite githiururi na githiururi kiu Jesu agiuka na ni aikagia andu amwe na thiini ari athingu na ari angi magaikio na nja na ngiona muthuri wetagwo Muciri no ngi wetagwo Muri andu aitu a mucii witu no mangimenya Muri no na Muciri no na ngiona otoni manyua njohi maikio na nja na riu my sister wetagwo Wanjikuri uria mukuru anumirire ni wa gatatu kuma kuri we ri ni athirikirie muno ndamuhe kiroto kiu thutha ucio ni ngwenda kuga ati ni ngiathire mugunda na ngaigua tu ni ngũigua mami witu areretwo ni andu metigirite Ngai ni tondu guka witu uria ciarite mami ni ari mundu mwitigiri Ngai o ate angiakwirire ndukagere haria ugerere hĩndĩ ya mbara hatarĩ ũndũ ta nganja arĩa mekũgera ho to nĩ amaheire warning nĩ gũgũgĩa gĩkuũ nĩ kĩagĩaga koguo nĩ nguga atĩ mũthingi wa ũhonokio umĩte kwĩ Jesu no thĩinĩ wa mĩri itũ nĩ kwarĩ na guka na cũcũ arĩa maciarĩte mami guka gwĩtwo Daudi na cũcũ gwĩtwo Mary Njoki wow rĩu nĩ kũringana rĩu na mũthingi waku nĩ ndaigua I think hau niho riu uhoro waku wa Ngai muingi muno wambiriirie and of course no watura no wathie Garissa no wathie wira wa painting na drawing ni kwa karangi ona ngwenda kuga ndiathiaga pap ni undu wa undu ucio ndathia to mai muru wa ithe witu metagwo atia uria tuciaranirwo nake wetagwo Mwaniki ari mundu munene thiini wa surprise branch na niwe wanjirire kuingana kosi iria wikite ni uguka ukoragwo kuria ni ukuoywo o kibarua gia subordinate staff na kuma riu hau ri riria wira waku ukaumira wa decorating ri ni sign writer ku decorate na maundu mangi ta macio na ndagicoraga we na no njoraga no riu ni ndambire gwitiga horo cio wothe ni undu wa tungata no tungatiri tondu ngihota kunyitaniria mothe ni ngona wira na no njuge ati ndiko tondu ni kwari no horo wa andu horo wa sifta neumire kuo thutha meri 5 na ngitigwo ngianjiriria muturire hau na ti muturire muhuthu no ningenaga muno ni wega kwira munjiroreri uguo ni tondu Garissa ni kuo gwatumire ngamenyana na Ngai kuu weru ni weru mwega warutire maundu mega ni kuo ndoneire mundu ukunyenda na niwe Charles Kamau na niwe muthuri wakwa no muthi na undu wa gicuhi giki na no kuo twagirire ciana citu mwana witu wa mbere na mwana witu wa keri kugu no njuge ni weru mwega waumire wira ukiuma muthuri ukiuma ciana no kiuma uhonokio ukiuma gutungatira Ngai ngituika mutungatiri na ngituika muini no ngiuma kiundia kiamuritwo na ni njo no tugukinya hau nigetha tumenye kiambiriria tondu hau niho muthingi na niho tumitwo na unjite haha of course riria urari horo wigie Garissa na andu image ya Garissa ni tura imagine ku ni ngamira na ithiramu ringi muno na oni urari horo wigie Ngai muingi muno thini wa Garissa how do you survive in a country or in a state where kuna ithiramu ringi muno ni ugo survive tondu ona gwitagwo hardship area yes na no wega kwira munjiroreri uria witigirite Ngai uhoro wa gukona Ngai ti uhoro wa mugate wigirwo metha iguru ni uhoro wa gwitikia Ngai na kuginyana na gutwarana nake tondu riu turi kuu hindi ria ndahonokire ndi wodi na ni wega kuga ati ndahika na ndagia mwana wa mbere tutiari na thina na mwana ucio ndutiari thina ona uriku no riria ndageire nda ya keri ni kwageire na thina munene muno mwiri-ini wakwa na ngianjia kugia na blood pressure na ngianjia kuimba mwiri na ngiimba mwiri Jeremy ndungata ya Ngai na ngiimba muno na ndiamenyaga ndina thina no ni ndacemanirie na mundu ugwitwo Sege ni ari clinical officer na koragwe munene wa laboratory na uni ari gakuritaya na araruta wira kuria Kabati ni waigite wira wake na tondu ari wa gwitu ni waigwa njiarirwo Kabati akinjira kairetu tondu niguo angiakinjitirira kiro kairetu hariwe tondu ari wa murika wakwa ndirona ta wi murwaru ngimura nie ndie murwaru handu atira handu arandura kinja muimbere ora wimbite maitho kuringana githomo kiria thomete no nyende uke thibitari
Garissa General Hospital nigetha tuguthime na nie ni ndathire ndungata Ngai Jeremy na ndathie ngithimwo na ndathimwo ngirwo ndingeinuka tondu ona guthie gwiki ndirathie ati my own risk kana ndirathie na njira ati no ngwe na ngwe hindi oro yothe tondu blood pressure yari 180/200 na ngigikoma no ndakoma rucio ngiura thibitari tondu ndi handu arandura ti undu ngirana keigua hindi yo ndai na 20 weeks ano nyende kuga ati ndora ne kwagiria na undu wa muthura kwa kumenyithio na itwaririe nake ngimwira nie maranjira ngome thibitari nikira nie ndi handu harakindura na ngigithaithwo na ngigicoka thibitari ona guo kandi ciandikitwo no muthi koguo ni wira wiho ti mawira ma gucariririo koguo ni ndacokire ngithie thibitari na ngikeiguira tha tondu na ndirakiura thibitari ngigikoma na no njuge ati ndakoma hindi yo ndiacokire ukauma gitanda-ini kiu hari mieri 7 ndaikarire hau ongeimbaga ndagitari mametaga udima na nigucokeria Ngai ngatho muno ndu wageta ndagitari wetagwo Dr. Kiruhi na sister in charge wetagwo Mrs. Muthama tondu ucio ni okaga na kahunjeria muno ndiwe kuria atuire na ndagitari Kiruhi no ngwetagwo clinical officer ndururi ni ariga kuhuruka ni akinyire handu na makiuga ni megutaminate ndeyo nigetha mani save kana masave mwana no ni gucokeria Ngai ngatho tondu ndakinyire handu ndungata Ngai na ngigaya na ngira muthuri wakwa tondu nie ni ndona ni nguthie ciana icio citu cieri ndakana cinyarire agatura cimenyagirira no tondu kwi Ngai matuine tondu wega kwira muthikiriria haria utungata uyu wanjirie na haria ona wini ucio waumire ni tondu onaga ta Ngai anjitete ni undu wa kuina kunene gutwarithania na no ni undu wa kumugoca na kumuteithia tondu tumbitwo ithuothe tugocithagia Ngai ona undu uyu reka no wa guteithia na kugocithia Ngai na no wega ukiumiriria mundu uria ungikorwo akiigua ta akinyite muico na nikio ona kanitha uria Ngai ahete witagwo Family Hope kuhe andu a Ngai mwiri wa Kristo kirigiriro riria kirigiriro giaku giathira noguo hunjagia to ni hunjagia o muthenya wa kana kigoco hwaini thaa 2 tigetie ndaika 15 na hunjagia horo wa kirigiriro gia gutura muoyo ni tondu ni kirigiriro giokire hatari kirigiriro ta Ibrahimu ni erigiriire uria wamwiriire ona nda ya Sara yahanaga ta gitangari giciuritio nda-ini thiini wa Roma 4 ni onaga uria wamwiriire ni mwihokeku na ni akahingia koguo no wega kuga ati riu ndi kuu wodi makinya handu mati ni mekuruta mwana ri ni Ngai niguo intervene na no yakire oro ni kumona itamona no ndie ndahonoka no ni njuwe nama riria ndakinyire handu na makiuga riu ni mekutaminate that pregnancy na ndikuga ni ndahoire tona ndiakire muhonoku no ni raigua ni ndai na rumode uria nderiragiria ingienda gugatuika take ni ndakinyire manjikira mani induce ni gwikirwo ruo rutari ho tondu ndingiathĩnjirwo tondu mundu ena blood pressure iguru muno ndũthĩnjagwo ni to thakame no ikio no gĩcuĩke ni gũgĩkua na ngĩkĩrwo ndingĩthĩnjwo no ngĩthecwo macindano na ngĩthecwo macindano na makiruta mwana na mwana agĩtwarwo nursery rĩu atigarĩtie wiki 2 koguo arĩ almost diary almost na kana gagĩtwarwo nursery kana gatiarĩ na thĩna na hanini na niĩ ngĩgĩtwarwo ward emergency ward ngĩthiĩ ngĩkinya gũkorwo ndĩ tarĩ ICU ni to ndathire into coma na ngĩgĩikara mũndũ tegũkĩmenya no rĩrĩa ndagurumũkire kĩndũ ta thaa 5 cia mũthenya ndakorire ndigicĩirio na gĩtambaya kĩho gĩakoragwo kĩrĩ kĩa green kana kĩa bururu iria jamu na ngĩũria atĩrĩrĩ to mĩtũngi yarĩho ya kũhe rĩera mĩtũngi 3 na ngakĩkĩrwo ũrĩa mũndũ agĩkoragwo ya ũkĩheo rĩera na ngĩũria nasi wetagwo Chebet no ngĩwetagwo Mama Julio na karĩ na nda hindo ndani na nda nĩkĩ kũrathire na mbere Chebet akĩanjia kũrĩra akĩnjĩra Wambui tiga nĩ Ngai ithuĩ thibitarĩ yothe ya Garissa ĩraire haha tukĩgeria gũgũsustain na tukĩgeria ũrĩa ũtegũkua na kuona nĩ waria nĩ kũrĩ na Ngai hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩramenyana na Jesu na ngĩcoka ngĩigua
o tukiaragia ngeigua ucio Chebeti auga na Githweri iteni daktari Wambui ni ajia kurwo ni riera na ni ajia kurwo ni riera na ngiurira na ngeigua ni ndiraigua ra marauga na ni njugaga ngegakora mundu thibitari ini koma ndukanarie maundu maingi aiko nduraria ndumiriri ya gutuma agie na kirigiriro ndukarie maundu maingi we uranjirorera uthie tu wagirwo kwaria rwa kirigiro wagirwo kwaria ndarakua wagirwo kwaria ndungituma ndeto icio araigua imuhe kirigiriro nigetha ona kono athie ariona Ngai tondu ne muhonoku no akiuranwo na Ngai tondu ndaiguaga uria marauga no ngaigua makiuga atiriri woi ruremere waihura kanua ruremi ona ruo rukiimba rukiyura kanua no ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu muthi tiroibu ni tondu ndi muoyo muthi koguo wona ngimumiria ndio ndamumagiriria uguo niguo njitiirwo na no nyende kuga giko kuri mundu ndanoraga ngoro itekumenya ni kaba tu ungindekera ni tondu ndi mundu na ni wega kumenya ati ingienda o kuhe mundu wa Ngai kirigiriro na utanamba guthi na mbere ndagiri gwiciria atiriri riu ndino mieri no mugwanja we thibitari ngoro yaku yumite niki kwitikira mwathani no tondu nake na we hatikai ngoro yakwa yumite tondu maroka makanjira makahunjiria umuthenya ngamera ni ndiretekia Ngai ati ndiri mwitikira ngero cio sister in charge ni njuwi no ndiri mwitikira itari itheru no meciria makwa maraigua atiriri ndahonoka ri na muthuri ti muhonoku ri riu ni kuga atia no Ngai akinjariria to nie njugaga anjaririe na mugambo na ngera andu ati ndi muhunjia wititwo na mugambo ni Ngai ti uria mundu ayugithagia to Ngai ni anjaririe akinjira nie ndi Ngai kuma riria wokire thibitari ndi ndehera haha muthuri gwokaga kuona riu cigo cio nicio ikuhota na agathie na no igwe ndiumaga riri thiagira bata handu kabesa ni tari kana maundu mothe ngagika ndi hau no kwina Ngai matuini na ndie ndauma haha kuma ria bakomire thibitari muthuri gwokaga kuona na agathie andu mokaga wira-ini public works ndarutaga ndi wira ndi civil servant kana na thirikari na andu magoka magakuona na magathie ndagitari magoka na makona magathie nurses magagurora na magathie no nie ndi Ngai ndire ndauma haha nduraga haha nigetha ngurie kiurio kimwe nikunjitikira ngihugura ngiriguo no uraria mugambo ucio ukiaria ringi na gutu guku ni ukunjitikira umuthi ni ngugutua muhunjia na ni ngugutua muini wa kuina nyimbo cia gutuma ritwa riakwa rigocwo na nie ndio Ngai ni ngagutwara mabururi manja nigetha uthio kauge ni njuwi kuhonania na ni njuwi kuhonokia na guturia na ngiuria atiriri ngiuria biu kwanirira na ndihunjagia ku ni tondu ndie na kara tondu akiri nayo hindi yo muthiho ndamurirwo mwaka wa 2020 thutha wa gukorwo ngitungata na kanitha wa PCA ni ndimendete muno tumatigana kugutha kiheo giki ni makeurutire na ngaikorwo ngirerwo muno ndie ndakwaga kugweta ni nderetwo muno ni mutumia ndungata ya Ngai na no njuge no rumonde wa witikio wetagwo Reverend Teresia Wairimu munabii na ngikoti munabii kwi mundu ungi ni munabii kuri nie tondu ndana mwirorera na ngona ngikoria ni ndungata ya Ngai nama ni anderete oi kana toi ni ndimwendete muno tondu ni nderetwo PCA na no nderetwo niwe na nge aingi marathi na mbere kundera riu ni wega gukorwo na andu ungirora urumirire na no nderetwo riu ni ngoretwo ngirerwo muno na mahoya kou femu ona kwa Apostle William tondu turakirorera na mundu agathia kurite kiroho riu ngenda kuga atiriri hindi yo undu-ini ucio ri anju ndamuria kiuria ri anjira uguo ri anjirie nie ndi Ngai ni nie ndimenyaga kuri urithia kuhunja na no njuge kuma ndauma wodi nginya muthenya wa umuthi ona toguo unjitite hindi ni kinyaga Ngai agagwita kuna ndiendo thikuna ndiendo thikuna ona ndauma haha kuri okundu njetereirwo guthie kuhunjia wow riu ndiragiri kuimagine riu no waibaro ri mina Ngai ni akuhonia riu niguo ukuhonoka riu niguo nguhonoka o muthenya ucio
Rĩu rĩrĩa gwakinyire handũ ndatuĩka ndathiĩ inikoma thaa 5 to nĩ ndakĩragwo nĩ mandagĩtarĩ kũrarĩ thaa 5 rĩrĩa harĩa ndagurumũkĩire ngĩkorwo nĩ hamu nĩ yacoka rĩ nĩ ndaiguire rĩu ndaigua mũgambo ũcio rĩ nĩguo ndaiguire mũgambo ũcio ũraria no gacokera ngiuga ko gũkũ nĩguo kũhonoka rĩ rĩu nĩ ngũneana mũtũrĩre wakwa kũrĩ Ngai ngiuma ũrĩrĩ na tondũ tũire ũrĩrĩ mĩeri 7 ti ũndũ mũhũthũ wĩ mũhinyĩrĩrĩku nginya mwĩrĩ ũkahondera biũ rĩu ngiuma ngĩthiĩ ndĩnyitĩrĩire na thingo cia thibitarĩ ngĩthiĩ kũu gwa sister in charge ngĩũria ngĩrwo nĩ kũrĩa kĩanda tondũ agĩikaraga kuo ta thibitarĩ na ngĩkinya o harĩa gwake na ndakinya gwake rĩ ngĩthiĩ rĩu kũhinya ngengere ndenda wone ndũrĩ wauma ũrĩ nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na ndahihinya mũgambo ũrĩa ũkĩaria rĩngĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ ũracaria mũthama wake nĩ tondũ niĩ ngakũhe muoyo maithori makĩanjia gũitĩka ngĩcoka ndacoka nĩguo ndathire ngĩturia ndu kũu ũrĩrĩ na ndaturia ndu ngĩra Ngai akoko ndĩkuo kũhonoka niĩ nĩ ndahonoka rĩu ndahonokire niĩ ndĩ o wiki ndarĩkia kũhonoka nĩokire mũtumia mũrata wakwa wa hĩndĩ ĩyo na ndiauga nĩ thũ mũthĩ wetagwo Jacinta wa Mwangi na ngĩmwĩra nĩ ndahonoka nĩwe warĩ wa mbere kwĩra no wega kuga hĩndĩ ĩyo ndahonoka nĩ ndaiguire ta mũndũ wĩna ciũria nyingĩ na ngucanio nene mũno na rĩrĩa sister in charge ũcio mũthama amenyire nĩ atire na ceci ngĩingĩrio karumu ndungata ya Ngai niĩ ngĩhoyerwo nginya andũ acio ngaigua makĩria na thiomi nĩ ndaiyũririo o hau na ũtuĩka ndiacokire kwaria na thiomi rĩngĩ ndacokire gũgathiĩ ngĩrindwo tondũ ndonaga ndĩrenda kũrũmĩrĩra Ngai biũ na ũguo wa kũrindwo kũimacwo ti ũndũ ndaugaga mũno na nĩ njũĩ ndũrĩ waigua ndĩ kũu PC ndikaingatwo no nĩ kũigua ndaiguaga ũrĩa ingĩenda kũingĩra he Ngai biũ na ndatũrire kuo itekũmera no nĩ wega gwĩka ũrĩa Ngai arauda nigetha ũmũrũmĩrĩre biũ na ngoro yothe ũguo rĩu ndaigua igana waho Ngai nĩ akwĩrĩte atĩ nĩ ũgatuĩka mũini rwĩmbo ũkũrũtĩra o hau rwĩmbo rĩ ndauma thibitarĩ rĩ harĩa ndanjirie kũhunjia rĩ nĩ ndariganagĩrwo na ngakorwo nĩ ngauga Ngai kagwathire atĩa na ndarũgamire babu rĩmwe ngĩra Ngai ũngĩkanjokeria ũrĩa ndatũraga tene nĩ ngũtũra ngũgocaga nĩ ndĩ mũhonoku tondũ ndakĩhonoka na nĩ ngũgoca Ngai tondũ ũndũ ũcio ndwehithire mũtungatĩri wa PC wetagwo Joshua Gacora nĩ okire gwitũ o hĩndĩ o mweri-inĩ ũcio kĩndũ ta kiumia gĩa gatatũ ũguo akĩnjĩra nĩ arona ndĩna kĩndũ na akĩnjĩra ndathi kanitha ũhoro wa ũrĩa ndĩrutaga wĩra nĩ ndagĩthiaga PCA twathomagĩra kũrĩa community hall na ngaheo handũ ha gũthoma ithoma no nĩ okire mũthenya ũmwe ndenda kuga ũhoro wa kũhunjia rĩu na nanja akĩnjĩra we to wĩna kĩndũ nĩ ũkwanjia kũhunjagia na ngĩmwĩra niĩ ndirona na mũthenya ũrĩa njĩrie ngathiĩ ndiathire ngĩra mũthuri wakwa ithe wa Tony niĩ ndigathiĩ koguo ndatĩra nĩ okire kũmũria kana nĩ orangiririe akiuga niĩ ndanangiria koguo akĩnja nĩ woka hunjia Sunday na ndigakorwo kũ nĩ ngathiĩ down Kenya rĩu twĩ Garissa kwanza twetagwo mathu nĩ waria andũ a mathu nywere ngumu no kwĩna Ngai nĩ twagĩũkire nĩ ndagĩthire kanitha-inĩ na ngĩkora kwanza ndanathi kũndũ na service ya horo ikĩũra gũkĩhunjio kĩa mbere ndakĩhunjĩirie harĩa Garissa harĩa he Jackson ya harĩa community hall harĩa yarĩ ngiugagĩrĩrio nĩ waria makauga re na andũ metagwo Margaret Ndegwa na kuo kũina no njuge atĩ ndaikerire o rwĩmbo rwokaga rwĩmbo rũgoka tondũ ũndũ ũcio wanjĩrĩirie o hĩndĩ ĩyo no na rĩu no cikoragwo ho na Ngai no aratũmire nyine rwĩmbo rũngĩ rwerũ na nĩ ngũkũnengera rwatĩ Jesũ Kristo nĩ mũtheru na nĩ mũtheru na andũ nĩ moragia kaitaina no nyinaga no wĩini wakwa nĩ ũhanĩte to hĩmbĩrĩtio nĩ ũtungatĩri nĩkĩo andũ matawonaga mũno rĩu rwĩmbo rũrĩa wainire hĩndĩ ĩyo na nĩruo tuoĩ mũno makĩria na twarũinaga mũno ndainire rwĩmbo rwĩragwo njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa mothe niĩ na nokĩo njĩraga Ngai arogocwo gĩtũmi macio mothe nĩoĩ
nyamukire maria maroka memoruona kana memegania kikorwo maroka nigetha Ngai bara rioreke moke. Wow, riu rwimbo rwake ruina ukihonete kana ni magerio mangĩ mokire? Aca riu ndainire ni undu wa gitumi kiu kia ndwari iyo ni tondu Ngai ni amenyithirie ati mahinda maria Lazaro ari murwaru thiini wa Johana 11 ati ni Jesu waririe ciugo icio na kiuga ati ndwari iyo ya Lazaro marathi kuona ti ya gikuo ni ya kugocithia Ngai ni tondu na arutwo matiamenyete ati no mundu no akue na nunge na tuike wa kuriukio niwe koguo ngikiona nani eno nyuma nayo nayo ndari nayo ti ya gikuo ni ya kugocithia Jehova tondu ndagithiite itari muhonoku ndathiite mundu tangeina ndathiite mundu tangihunja ndathiite mundu tangitikirika na koguo yari ya kugocithia Ngai ona muthenya wa umuthi na hino ngukiuga uria Ngai ana ndwara kuu mukoragwo. I know ni tukinya hau riu na ni hotororete of course ni thima u Kenya ri one wale mutungatiri okay dwale mutungatiri twagwitaga evangelist ndio ona riu ndio evangelist tondu mwito wa mundu wothe hunjagia yes no evangelist exactly wahunjeka thini wa PCA and of course you are very famous umara we PCA ya kango ya mara we PCA yako no aumagarangega muno na andu ni makwina njira nene muno no ni ngikumenya ni ministry haria community kuria tuka ku impact every Sunday yakoragwo ni Sunday ya third ya gatatu every third Sunday of the month the nyanya yes riu wakinyiria tugituika riu ni ukoro urahota kuhuli Kiambu yothe tondu gwicio ngwe mundu waina kanitha wari woka mahoya moka ni andu uguo wakinyiria atiriri githe Ngai endo ndanjira ati ni wori njiraga kuria ndithia ati ari ukakandora akahe opinion na ni njariirie 1999 na kinjira na kuu mbere in future ni akahe mwana witanitio na ni na koguo no ndetagira no ni anjiraga akahe warning ati ndikanarute haro PCA na ndikanaume hindi ria atari njagiriru tondu andu ni maigua to wina mwito wina kioneki wina ihaka ukaruta bunjo na ugagithie no wahota ukanabatara gucoka kundu kuu ni tondu mundu gwitwo Kennedy Hagin rimwe ni amite kanitha na kendire kuga maundu maingi mao no ni wega gweterera Ngai tona kana gaciaro gatithiaga na maguru hindi yo na no njugi ati ndoko ngetarire Ngai ni athia na mbere akinjaragiria na kinjaragiria o mundu uria aragirio ni Ngai na hindi gikinya twi Kasarani mucemanio wa ndungata Ngai ria ngugwetete evangelist reverend prophet munabii wa irimo akiaria na akiuga 2004 utuku wa 2004 kesa ati kwi maundu megwikika na te kuri indo ikwana ta ciauma iguru na ni ikugwa thi na te ni turi uragia what it is na kiugo kiu haria ndaikaire ngigithuka thuka ngeigua na mugambo ri nirio ihinda riaku ni ndaikoretwo ndaceana andu maiganona na andu angi neonda na andu angi ni atungatiri muno muno PCA na ngamera kiria Ngai akirite thiini wakwa kuri mathiaga makanjira thie na mbere gwika uria Ngai agwitite ngathie ngamoria ciuria komisonwo nyamurwo njekwo atia ndiamenyaga mumire no ngaigua thiini wakwa tikuma ndendwo nyume to kona ni kurio ingioririo ingiendire gukorwo no ndirahunjia ndiokuo ngathiaga o ngicokaga no nirona mwana ndaciaragiro kigongona gitiakagwa iguru riake ria kingi no Ngai ni anjaririe na akinjira ona wamurwo aria marigwitikagira ukametikira aria makumena we ndukamamenage no haria ndagutuma gutungata gatungata koguo uguo no njugi ati kiugo kiu ni ngikioya na ngikihimbiria ni tona nigetha ngaruta rwimbo ri no we waritie 1998 akiuga ni mwaka wa veva na hu no hatumire ngithie ngikuo ni mundu tuna muthuri wakwa na kinjurega kuruta rwimbo tondu we wina undu thiini waku ngimwira ni no turiruta tondu ngiamwire ni mbeca tutari na kinjira rucio goka mbeca cia mbere cia kuruta rwimbo ruru anjiraga twahirwo ni mundu ona akone acokire kuhuruka 30,000 na kinjira riria Ngai akurathima ni ukanjokerio kahora tondu tutingihotire ngi twakona thina muingi ona endo wanyonaga munene muno ona ni Ngai atiani no ke handu ta haha ni guoko kwa Ngai gutumite ngorwo ndi muthenya wa umuthi ni to Ngai ni atumaga mundu tangitikirika etikirike
na no ngiuge ati undu ucio gigithii ugikurite na ndigiceana andu na ngeigua riu ni ihinda ngigicokaniriria andu ngikimera kioneki na mwaka wa 2005 ni undu wa kiugo kiu kiaheanirwo ngithii nie na mwathani akinjira ni akundeithia na atumia twaturi tuhaga nao na ngeia murathime muno haria bothe muko mukithikiria umwe wao riu ya US ni kwara ikara Jenny Ng'ang'a na aria angi andu ta Catherine aria angi ta Gathoni ni woi Gathoni wa Mwangaca ucio ni ahurukire na muthuri wake akerio ko ni mwega na andu ta ni aingi ona Gitau na muthuri wakwa na ciana na aria othe mekuona Kiambu tutungataga no muthi magiuka tugicoka ni angimera na makinyitirira undu ucio na hau no hageire no horo wanyu ugokorwo ona mugigiuka na igukene Ngai ni wokaga wikirite nguo ta cia TDJX Maduro wanyu marwimbo nduru wauga ndikaine you supported me and I'll say I connected tondu no ona gikihunjo kia watu hunjagira it was all about faith na gutwira maundu mangi ni ndikana nginya hindi wauga ni ukagia ngari then you didn't have a car but of course Ngai ni akire na akirehe ngari now hindi ru utungata ucio by the way na mbeguri hamwe ile twathomaga haria mbe mutumia aho athomaga program etagwo atia ucio wathoma program ri he wathoma program etagwo Catherine Mwati uciani ucio Catherine mukuhe moiru ucio ari anga muraya ungi watagwo Susan Mwaka Kamuti ni wega gukwira andu acio the ucio Catherine Mwati ni ririda wa kanitha wa Anglican right Nairobi haria Ng'ang'a ni ririda wa kanitha wa Anglican right acio the twari nao hindi yo ni tuwitikio ucio twautahagia kuria FM na no ndautahagia mabuku-ini ma Kenneth Hagin undu utumaga ona riu no thomithagia handu uhoro wa mahoya ministry inyitanite na Kenneth Hagin na ngumo no cokere mwathani acio othe gutire no mwatatuikite jamba ya witikio ona we Jeremy ndugituikite twagitahiria hau ndirarikana riu tugicemania haria embassy 2009 twacemania through the embassy kuria mwena wa US embassy 2009 ni ngikimwo visa hindi yo tware nawe ni twacemania nawe kuu muthenya ucio 2009 na ni ndiairwo kwari 2009 I remember my first time to try to go riu riri ngigucoka gukuria America no kungora no akiguthie kuhunja ngona uria Jeremy ikaire haria thutha kwa tungata ya Ngai Bishop Ng'ang'a gukinya ati hau mundu wa Ngai gukinya atiriri 2006 ni ndahetwo kanya ni Bishop Obonyo na andu ni mamuwi turi andu aingi tuthie conference na ndayo kanya kandu mugwanja ngita ndungata Ngai gwitwa Isaac Kahura na Esther Gathoni the Rate Dr. Gisane aria twanakorwo na ministry-ini Moses Diso uria riu ikaraga US na ijonia rio no ndu Oregon riu ni athire Oregon na mukagitwitaga ati undu ungi amen acio theri na twagithii kuria ri arua maheirwo no Dr. Gisane na Gathoni Esther na nie ngeimwo visa ni ndetitwo ni kanitha wa PCA ni ngurika ndetitwo ni Reverend Karemi wa kanitha wa Presbyterian kuria Boston na maita maria mothe ndetirwo ndiaheirwo no kuri ndu mwana ni njoi no uririkane ndarugamaga ngauga ici ndege tondu itikuaga ng'ombe kana mburi ici no nginya ikangua ni to ndaririkanaga kiugo kiria Ngai anjariria ati ni ngathie mabururi ma nja na Ngai ni mwega ngeimwo visa ria mbere ni wega kumiriria mundu visa ndaimirwo maita 5 no visa ya guthie Britain 2009 ni ngurika mucemanio munene muno wa ndungata ya Ngai mam ndingihota kumutengura no ndimwikire uguo ne ndarogamire agita andu marute wira ngirogama na ngemera mamu ni ndenda visa to ndaimitwo hindu maita 3 ya guthie America na kinjira don't go looking for it go for it amen you will be UK icoka ngikwo ndu munene muno akihura thimu thie office nyonanie maratathi maria ndathi namo na nie visa ya guthie UK ngithie ria mbere na ria keri na ria gatatu riu koguo ngicoka guthie ria kana
ndeterwo ndaheo marua kuma US magugithie kuhunjia my sister ni anyumiririe muno ria ngugite akenjira we wima gwa visa tondu nduthia conference we ngai akwirite ati we wodi ugathia kuhunjia koguo ndugathie kurura na ndugathie gwika undu ungi ugathie kuhunjia koguo na ingithie kuo ngwenda gwitikia o ringi na ringi tondu ni nguka na njuke no thire gutungata na ti oru gugithie holiday kuo na ngikiuga atiriri ndathie kuhetia visa rita riu ria kanari ngai na nyonete nginya kiroto-ini hetwo visa ya America na hindo ndia makaga tondu passport yakwa ni onanagia ni thiete UK maita matatu na na ndeu uguo nyihite muno itekwira ha ni tigetha nyumiririe mundu abana imwe visa na ni ndathiete South Korea kwa Dr. Yogi Cho na kuu ni kwega muno tondu mwito-ini uria ngai anjitete hena witikio na ni hari no horo wa mahoya na ndaiguaga kuu na kweto ndungato ni ya mahoya Dr. Yogi Cho ndaiguaga he undu kwa barara wa mahoya ndeu ndiake makaga tondu andu a US ri US embassy ri ni mekuona ndire na bata na buri wao thiaga ngicokaga no ndathie hari ndirica-ini ya mugwanja ucio muthungu anjiririe u you have not qualified ati nie ndikinyanirie makinyaniria maguthie US ngimuria atiriri tageria kwararamia ndaugire na githungu can you elaborate that akenjira not only now but even in the future ni ndaririkana hindi yo uria turaririo kiugo kia witikio ni ndungata ya ngai mamu ri ngirora muthungu ucio na ngicimaira toguo ndiracimaira ndi hau ndirica-ini namba mugwanja ngigetheka muno no ti kwanirira to no nginya ugie na mutugo mwega nigetha ndugakinyitwo ni thigari ta wonege ta kiongo giathuka no ngithekerera ngoma ngira ngoma atiriri hakorwo ni uko hatharitio haria thie thi yothe ukahunjie na ciugo iria ngai anjirire ndi wodi uguo noguo ngituma njitikie tondu anjirire ndi na ties cia guthie ku strong ties cia guthie ruraya akiringithia karamu hau agicoka na kuu thutha ngira ngoma itanauma hau ndirica-ini no ya mugwanja ha noho ngahero visa yakwa guthie America na gwa ikara ni ndacokire ngithie thukuru theology kwa ndungata ya ngai etagwo Reverend Billy Banks mena mutumia wake Elder Banks maikaraga Texas ndathie kou tondu wega guthikiriria ngai na ni wega gutumira witikio nde cukuru muthenya umwe twaikara kiumia kia mbere ri ngeigua ngai anjariria rucio ugure ture ya matumbe urehere mutumia uyu wa muthungu ngioria mwathani hindo kwana ture ya matumbe yaumaga igana ria 50 na 150 hindi yo yari mbeca nyingi muno nie kuri nie ni wega kuga uguo na gathoni thereti ni ndagia matumbe ngithie ngimwira no nyende uhe ture ya matumbe ni ndikuriha na akinengera ngiroka guthie nayo hindo ni 2011 koguo titene muno ni oro riu ngigitwara ture ya matumbe ngithie kwi muthungu ngimwira nie ngai aranjariirie ngurehere ture no ya matumbe mario ni athungu aria maroka gwika atia gututhomithia tondu mumite ruraya ni tondu witu nigetha tuongerere skills ka tuongerere utauku wa kiugo kia ngai na omaragia etagwo Spirit of Faith Bible School na hideo akenjira ani wewe na roho toria wa Karebu augire na githungu you have a different spirit kana we na roho wa mwanya tondu mu Africa akoragwo eteketie kuheo kwasa ni muthungu no we ni ona muthungu no umuhe oya ture ya matumbere tumidie ture ndai natuo tondu twari twa ciringi 50 ri akijona tumidie twakwa ni twega ni atwenda kana no ndimunengere atware kwa manufacturer athondekerwo kanyamu angienda kahana tatu ngimwira mam tomorrow nigamurehere nie ngithie ngioha tu earring twakwa ngioka ngimunengere na thungu ni ehokeku na ngikotia okeku ucio ni mwehokeku tondu athie ikara natuo ni acokirie akindehere na turi okuo turi nyumba nako riu tukiri hau no nyonie mundu ritawira neguo riu ndamune tumi ndiranjirire surely you are woman of faith wewe mutumia wa witikio na giki nikio kihokeria ngukuhe ndathie kuria ndacoka US ningagwita uke utucerere na Billy Banks Reverend Billy Banks ngimwira mam no uhoire muno tonie ne ndana imwe visa akenjira
you are woman of faith na niĩ ndĩ mũtumia wa wĩtĩkio ingĩgwĩta there is no devil who can deny you a visa. Amen. Ngeikara riu ngetĩkagia Ngai atĩ ti kuga eyugithia nĩ akanjĩta na ndenda gũkwĩra acoka to maikaraga mĩeri 3 na mĩeri 3 magacoka nĩ ũndũ wa cukuru ĩyo yao nĩ ahũrire thimũ na akĩnja marũa menjĩra niĩ marũa magĩgĩũka to hau nĩ njũĩ nĩho mũnjĩroreria arenda kũigua marũa moka ngĩgĩthiĩ tirwo ndirica-inĩ ya mũgwanja ngĩneana passport mũthũngũ ahumbũria augire atĩrĩrĩ you seem to be a world traveler uronania ta mũndũ arĩa mathiaga thĩ yothe ngiuga kanua karĩa kanyimĩte Isaia 41 mweri wa 20 yugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ makaigua na nĩ makona na nĩ magacokanĩrĩra mauga nĩguo kwa Jehova gwĩkĩte ũũ akĩnjũria ũrathiĩ gwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ ndathiĩ gũcera nĩ ndagĩthiĩ gũcera akĩnjũria ũngĩtĩkĩrio uthie state igere ngemenya ni wauga tonderaga Ngai ukandeha maita meri ukareka ngathie state 8 kana 5 riria ngathie US ni undu waria ndana imo visa eno akenjera ndakwe visa amen ndoria ciũria icio ithatu tu akenjura muthuri ekaga ngimwira akenja nikenjekaga ni undu wa muture wakwa ngimwira nie ni ndutaga wira kawiro kanini na kabiashara kanini endo ni ndendagia mboco na njahi na ikimura muthuri akwa nake uri agikaga kija ndakwe visa ya mwaka mugima amen tondu ndamwĩria mangĩnjĩtĩkĩria gũthiĩ state ingĩ mahe rũtha to ngũkorwo ndĩ rungu rwao ndirĩ hĩndĩ ingĩaga gũgĩthiĩ niĩ ndaheo visa ndagĩthire Texas ndathi Texas ngĩikara nao ciumia 2 makĩnjĩra oro akwa nĩ difference ko US ndĩmahũrĩre thimũ na heo ndio nĩguo ndokire ngĩthiĩ kwa mũtungatĩri ũgwĩ to Reverend Bogua wa North Carolina mena ndungata ya Ngai Evangelist Grace na nĩ ndĩmendete mũno Ngai aromũrathima no cio nĩo nake wahũrĩire Bishop Ng'ang'a na ngĩũka kwa Bishop Ng'ang'a na makĩanjia gũconnect ũguo ũrĩa Ngai augĩte nĩ ndĩmenyaga kũrĩa ũrĩthiaga na hau nĩho wanyoneire na rita rĩakwa rĩa gũthiĩ rĩa mbere ndathire 2013 no itanathiĩ Ngai akĩnjarĩria na nĩ kwenda kuga ũũ akĩnja ndigathiĩ US kũu kũngĩ na ndanjĩtĩkia itathiĩte PCA ngamera nĩ ndĩrathiĩ nĩgetha onao mandathime na nĩgetha matikeciragie ndaumire nĩgetha njatũre kanitha na ndathire ngĩturia ndutũ na family yakwa nĩgetha njuguage ndĩrĩ muohore na ngĩthiĩ kwĩ Reverend Peter Gĩtaũ niwe warĩ kuo hĩndĩ ĩyo na makĩhoera nginya na elder koguo ona rĩrĩa itarĩ PCA nĩ ndĩ kĩrathimo kĩao kĩa mũthenya ũcio na ngĩgĩũka 2013 na Ngai agĩtũma thiĩ state 8 nĩ ũndũ wa ũcio wa rĩtwa rĩake US nĩ njũkĩte maita 3 no ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai o kũrĩa waumĩtwo rĩu kũu ũkaga o rĩrĩa ũkwenda Ngai nĩ Ngai nje no ngũka rĩngĩ ona kĩrĩa rĩu gĩkoretwo kĩndigĩrĩirie Jeremy ndungata ya Ngai ngũgĩũka ona to ngĩũke holiday I'm telling you rĩu tiga rĩu ũguo rĩu ona nĩnda gũgoka na mũthuri wakwa rĩu mũgũka nake rĩu na to America rĩu nĩ ũguo mwathani ũgĩe thĩ yothe rĩ na andũ tondũ nĩ marakwĩna nginya Norway na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ it is the highway now of course today Ngai nĩ akũheire kanitha wĩtagwo Faith wĩtagwo Family Hope Evangelistic Ministries no koragwo harĩa Kiambu ũkoragwo Kiambu right ũgĩthiĩ na Ndumberi koguo wauma harĩa ha ofici cia honorable nĩguo etagwo governor Nyoro wambata hau rũgongo handũ hena petrol station ya Abundant na thutha wayo nĩho tũkoragwo challenges iria ũkoragwo nacio kana iria ũkoretwo nacio rĩu thĩinĩ wa ũtungata wĩta Reverend Ann Wambui wa Kamau of course ndikana last time ndikĩmeka kanitha-inĩ kũgũra mahũra itikanĩke there was a time I had seen a card na ndiatũmire kĩndũ gwĩciria ngũkĩruta ũmũthĩ nĩguo na ũyũ ũkũringana ũrĩa athomithĩtio maũndũ marĩa athomithĩtio nĩ ndungata ya Ngai ũcio mam na marĩa athomithĩtio nĩ Bishop Bonyo Bishop Dr. Kamau dauga arĩa othe manakomerwo mũndũ apostle akĩhunjio na Bishop Mwandũ harĩa othe marĩ ũrĩa mathomithĩtie na mandutĩte ona prayer movement Kiambu tondũ nao no tũhoyaga nao nĩ ũhoro wa gũkorwo na accountability ta rĩu ũngĩne mbeca
na ndauga guo nyihite muno unjire ici ni cia giti ndingicitumira cia kanitha ni cia kanitha na cia Ngai ciaku ni ciaku na ciakwa ni ciakwa tondu ciakwa ri no namba yakwa ya thimu cia Ngai ri ni ciana ikorona makanitha mangi no mahingo hindi ya corona na mangi no matigwo marugamite tondu ni wega kuiga gikogwe kigo mamwana gweta maita maingi ni integrity na kyo kiukana gwato maita maingi ndugata Ngai Apostle William ni accountability no challenges idio koretwo na ciru we wita now when we see you we are a woman of faith of course mundu wa witikio ndonekaga ta hekindu kingi muinaine neguo challenges ni nyingi gukira mundu agiciria tondu ria mundu ekuruta wira ta mawira macio mothe ndaruta no kawaigua ta ndauga handu ndanahinyiririka tondu wira niguo woneka mundu handu urohandaga mbembe kana uhandaga kindu ri akihanda gitionekaga na gicoka ikahumbirwo ni tiri no ria gikaumira niguo kioneka na ikoragwo na riri mwega muno ni kuri challenges nyingi tondu tari wewe ndungata ya Ngai ri na we mutumia ri na we mutumia wa mundu ri na we nyina wa ciana ri hindo kwasa wakoragwo guku ri twana twakwa twakiri oro tunini na no nginya ringi ni ndetwo Nyeri ni ndanako ngiendwo hunjie Nyeri King'ong'o PCA na ndendwo hunjie kou thaa igiri ngorwo ni undu wa githomo gia Githungu na githomo gia Gikuyu ndiari ngari na negwendwo ndige ndaruga no ni undu wa gwitikia Ngai ri undu ndetekagia tondu akora tutiakora nginya na irio ndetekagia Ngai jume gikinya na ndu ni moyo gutonda na heria na wira ucio na wira ucio ndautahagia kuria FM ate juma mwathani tone unjetete ngwenda ngakona mutu wa ngano kana ngorwo na githeri indo icio cieri nigetha ngatiga ndaruga tucabaci kana ndige ndaruga githeri nigetha ciana ciakwa itikanage gukorwo ni iranyaririka ni undu nyina ni etirwo mutungatiri na ngacokeria Ngai ngatho muno no ndetike no kwe handu ha ucokeria muthuri wakwa ngatho okay riu challenge iyo ni imwe tondu ni ngwendwo thie nginya Nyeri na ni ngucoka njoke na remwe ni ndanathie kundu ta Murang'a withaga na gwakwa gukiura na nduri iburi nduri na ngari ni tondu na iburi riu no challenge no no guthio huje na ria wona andu ni mahonoka andu mugwanja ni kwahonoka andu atandatu kiu nikio giakoragwo na gikoragwo kiri gikeno kinene muno kuona muoyo umwe ati ni woka kwi Ngai ona ko ndacoka ndiriruga thaa ithatu thaa inya na nie njuge kuma muiretu wito munini nasari ngwenda kwaria ro wira uria wiho nie ndia nakona muiretu wa wira we mutumia wititwo ni Ngai ni tondu mwathani anje nigetha ukomagiriria atumia no kamaragiria maundu matari makwa ya YouTube no kamaragiria maundu matari makwa ya Facebook ukamaragiria uhoro wa muturire ati no uhote gukorwa na kiiko giaku kirugame no uhote gukona maundu maritu muno na ukorwo ugitungatira Ngai to mundu atungatagira Ngai ni undu wa maundu gukorwo maiganite ndakigwa challenges imwe cia iria wikoragwo kigerera of course na Ngai witu ni agikuhotanire na cirio kwa nyingi wega kuga ati gukona kanitha wi mutungatiri mutumia ti undu muhuthu in fact tondu na aria marakurumia mari arume no makunyagwo ni arume angi makorio murarumira mutumia no uria wina utauku ni thiini wa utungata kana thiini wa mwito wa Ngai Ngai ndaroraga uhoro wa utumia aroraga uhoro wa igiugana ati availability Ngai akwira wiki ona riu no horo wa gukorwo riu twari na ministry ni kuga ati twathomaga uguo kuga o kumia gia gatatu o gia gatatu thaa inyanya na mahoya ma kiroko twanjiririe 2007 Ngai akijanja kira kigongona kia mahoya na ni njitikagia Ngai ati thiini wa muturire wakwa ni ngona twina kigongona kia mahoya ni undu wogoci wa ritwa ria Ngai kia mahoya ati no ukio tindoro kou no kuhoya urahoya ni tondu ni nguga itegwitigira ati ngoretwo ndi ni undu wa mahoya na mami wito hari ari Ngai amurathime na ndungata cia mahoya Ngai acirathime njuge atiriri challenge imwe tariu ehori na ni njuwe Ngai ni akutuma undu ucio gakinyanira ri kuria turiri na ndauga uguo nyihite muno itari undu ingiuga ati ndikindu ndiretia mundu ni kuristoricete na turisete ri na githe gutirakiingitwo mwaka mugima na nie ndietagirira tutire ndona ona mwana America ona ku
onako njaria horo wa wĩtĩkio nĩ weterere Ngai ũtekũ manipulate kana kũraga andũ a Ngai ndehera ngirici aca nĩ akorwo nĩ Ngai wa gwĩtire ũguo nĩguo ndutĩtwo nĩ ndungata cia Ngai iria aromonde kũrĩ niĩ atĩ Ngai ũrĩa wa gwĩtire akorwo nĩwe wa gwĩtire nginya mbeca nacio provision nĩ acirehaga cirũmagĩrĩra kĩoneki kĩu tondũ nĩ Ngai wĩna kĩo koguo nĩ challenge ĩmwe no nere oho Ngai akoretwo arĩ o Ngai Ngai akoretwo arĩ o mwega ya koguo no kũrĩhĩkaga nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na kwĩhoka no ekwaria of course kũrĩ na andũ maraigua nĩ marenda gũ connect na faith ĩno maita maingĩ ndehaga atungatĩri haha and of course rĩrĩa rĩu niĩ ndĩrakoretwo ndĩramenya ndana tap the anointing ĩyo no tũtanakinya hau nĩgetha ũtũhe namba ya ũrĩa mũndũ angĩenda gũ tap na gũ connect nawe tondũ gũkĩrĩ andũ makĩgeragĩra challenges ici marabatara mahoya marabatara mũndũ kuma encourage marabatara mũndũ tahe mũndũ wa Ngai wa wĩtĩkio gũka kũrĩa gwitũ America ũtũ ũtwambatĩrie wĩtĩkio kũrĩ na mũndũ ũrĩa rĩu mũthuri ũyũ waku of course otogu waiga hau mbere-inĩ kwanja mũtumia mũtungatĩri andũ aingĩ nĩ monaga ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno now you and your husband mũthuri waku hotete gũkorwo atĩ akũnyitĩrĩire for all that time na hiwe nĩ agĩtuĩkire mũtungatĩri we nĩ ngwenda kuga atĩ ndikuga nĩ mũtungatĩri no nĩ ngenaga mũno nĩwe nĩ gĩtũmi gĩkĩ niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie gũtungatĩra Ngai kana gũthiĩ kũu ngũthiĩ na njoke ndarĩ angiria na ciana ciakwa matirĩ matuĩka thĩna thĩinĩ wa mwĩta ũrĩa njĩtĩtwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega tarĩa woria mũthuri waku no ũrĩa mũndũ ekaga wĩ mũtungatĩri mũtumia rĩ nĩ ũrabatara kũnyiha warĩkia kuma kũrĩa tondũ nĩ ndĩkara na nĩ ndĩ nginyagia nguo iria nene icio nĩ mwaciona nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩhana gĩathĩ na kũrĩa ũraruta magongona wakinya nyũmba ndũcokaga gũkorwo wĩ mũtungatĩri nĩguo nĩ ũgũkorwo wĩ mũtungatĩri mũgĩthoma kiugo nĩ ũkorwo ũgĩtungata mũtungatithanagia hamwe na ciana ciaku onacio ikahunjia na mũgatwarana na nĩ wega kũmenya atĩ mwĩto wa Ngai we nĩwe wĩtĩtwo nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mandungata Ngai Jeremy nĩ monaga ta mũndũ atarĩ mwĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa marona kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mareciria mũthuri waku matiramwona harĩa mbere kĩgongona-inĩ no ingĩenda kuga nĩ ndetirwo na mũgambo ndĩ wiki wondi koguo o mũndũ arĩ njĩra ĩrĩa etagwo nayo koguo mwĩto ũrĩa ingiuga etĩtwo naguo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ndĩ mwĩte na niĩ ona rĩrĩa ndanathiĩ kũu mabũrũri ma nja we nĩwe nyambaga kwĩra tauma rĩrĩa marĩũka nyanjagia kũmwĩra tene ngamwĩra na nĩ ndĩretwo America no ndingĩmwĩra na rũciũ akanjĩra atĩrĩrĩ na Ngai akũrathime atĩ we wona webanga-rĩ hatirĩ na thĩ nĩ atĩ ũngiuga mũndũ ũcio ndacapotaga kĩoneki na ndarakĩnjũria akorwo ngũka ciumia igĩrĩ kana ngũka mwena ikĩhoyaga Ngai mũthenya ũmwe mũkanjĩta nake nĩ tondũ nĩ ndũranjĩtĩkagia Ngai mũthenya ũmwe twakorwo ndege-inĩ nake ũguo tũke America andehe America kũhunja ti Nyĩrĩ tondũ ndanona twĩ ngari-inĩ gĩkari kĩnene ndiũĩ gĩgoka-rĩ tũthiĩte atĩ Nyĩrĩ kũhunjia anguĩte na ũguo nĩ ũgakinyanĩra na no njuge ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai nĩ wega gwĩtĩkia na nĩ ndahĩtio na niĩ wĩtĩkio we nĩ wanatahia nĩ ndahĩtie wĩtĩkio kuma kwĩ ndungata Ngai ũhoro wĩgiĩ andũ kũgĩa ciana na nguga ũguo nyihĩte mũno tondũ anjĩroriri nĩ moĩ kũrĩ andũ ta Ani wa Gĩtaũ kũrĩ andũ ta Antinice nĩ kũrĩ andũ ta Ani wa Mwaũra arĩa marĩ na ciana ũmũthĩ na angĩ aingĩ arĩa itangĩconoka ngiuga nĩ magĩte ciana nĩ kũrĩ andũ ta Karanja na maikarire mĩaka 21 na no maragĩre ciana maragĩa 3 nĩ tondũ kwĩ Ngai aramarĩha mĩaka yothe maikarĩte koguo ndingĩconoka ngiuga wĩtĩkio ũyũ ona wĩtĩkio ũcio na mahoya nĩmo matwakĩire tuikaraga gwitũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa mahoya na gwĩtĩkia Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Amen. That's powerful. Of course you know nĩ ũreuria ndĩrĩkũhe namba ya gũconnect na mũtungatĩri now mũndũ angĩenda gũconnect na this source source ĩno mũndũ angĩkũnyita atĩa? Ũngĩnyita nĩ namba ũrenda ndĩmahe ũngĩnyita na namba ya plus rũri rwa gũtara 2 5 4 nĩ ũndũ wa arĩa me diaspora ũcoke wĩkĩre 7 2 2
ithathatũ kĩbũgũ kana 05208 kenjokere nĩ plus 254 722 605 208. Exactly. Yeah. Na rĩtwa nĩ Ann W Kamau. Rĩtwa rĩa mbia. Rĩtwa rĩa rĩkoragwo rĩa M-Pesa-inĩ. By the way, let me tell you, thĩinĩ wa ministry ĩno itũ rĩ, kana thĩinĩ wa KDM rĩ, we believe in blessing. Na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ nĩ njũĩ ndũkwenda njuge ũguo, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũratapu ĩno anointing, kwĩna mũndũ wanoka community, ona ndũĩ nĩ athire Rũraya, ona ndũĩ nĩ athire Australia. Now they are seeing you, na nĩ matapire anointing ĩyo, na mũraiga ĩno ministry, I'm part of it. Nĩkĩo ndĩrenda exact names iria cia M-Pesa. Waiga nĩ 0722 605 Waiga nĩ 208 mangĩandĩka mangĩteithio nĩ Ngai tondũ nĩ wega kuga nĩ ngĩhunjagia nginya kĩgoco okana na nĩ wega Ngai angĩgũteithia wĩigue no wende gũsupport ũtungata ũcio ndigũkũhithona no wega gũkiuga ũtegũconoka no makaga na ngarigwo andũ a Ngai makoragwo atĩa tĩ nĩ mũgũtũra mũhoyaga na mũndũ ugacoka kumukora USA kura sasa ngarigwo atiriri na tondu ndi okete tuhoye ndie ke ndamwitirie ri ona ndangiagukire twire tu Ngai ni wega tomandiko maugaga atiri ni wega gukwira horo wa ma Thaburi 50 mweri wa 14 na mweri wa 15 rutagira Jehova igongona cia gucokia ngatho ukiingagiria Ngai mihitwa ria wihitite na wewe koguo riria ukona menya maro ona we ku US ona we ku Canada na ndiria ge uthie Canada na kundu gwitagwo Denmark. I know. Nie ndiũĩ nĩkĩ no mwathani andeithirie atĩ nĩ ngakinyithia makinya Canada ndiũĩ ũrĩa ngathiĩ no Ngai nĩ mwega rĩu rĩ ingiuga atĩrĩrĩ ona Sweden ate nĩ wega kũrutaga igongona rĩa ngatho ona ũtaringaringĩtwo na hau thutha ona kuona kũrĩa Ngai akũrutĩte ũterĩtwo ona ũtaringĩrĩirio to tarĩu wĩ mũira ma nĩwe ũranjĩtire itagũcarĩrĩirie rĩu nĩguo niĩ nĩguo njĩtaga ũyũ nĩwe Ngai tondũ we nĩ ũkorwo wĩ mũira na niĩ nĩ gũkorwo ndĩ mũira na igũrũ nĩ mũira atĩ nĩ ihinda rĩa kinya tondũ no twoyaine no tũrĩ ndũgũ no ũnjũĩ no ndũrĩ waigua ngũhũrĩire ngagũthũkĩra ngakwĩra na githĩ twokaga community tondũ nĩ kwĩharĩrĩria koguo mũndũ angĩenda namba ĩyo na tuĩke nĩ egũtũma ũndũ wake wa support utungata ucio namba ĩyo nĩ njega no irute rĩtwa Ani na Ani ĩyo nĩ nyongerere harĩa H koguo wamĩona ndũgũthĩna ona ũngĩandĩka yaumĩra Ani wa Kamau kana Ani Kamau thĩinĩ wa YouTube mangĩenda kuona na nyĩmbo ciakwa nĩ Reverend Ani wa Kamau nĩ tondũ kũrĩ Ani Kamau aingĩ na no wega gũkiuga atĩ Ngai nĩarandeithirie kĩndĩaria biũ akwa nĩ wetĩka ndĩaria nĩ harĩ na CD njerũ no ĩno ndĩraingĩra YouTube no njetereirie Ngai nĩ ekũndathima nĩgetha hote kũmĩshoot nĩgetha yume wega na ĩrauga nyine hanini rwĩmbo rũu rwĩho na nĩ CD ya gatatũ nĩ ũndũ wa kũgoci mwathani anjĩria nyine hĩndĩ ĩyo ya corona na njokere nyĩmbo imwe iria ndainĩte nĩgetha njĩre andũ Ngai nĩahotaga ona rĩu na ndaremetwo tondũ corona rĩrĩtwa no rĩtwa rĩngĩ rĩnene mũno nĩ rĩa Jesu Kristo na nĩwe tu ingĩenda gũkorwo ngĩambarario na ihinda rĩrĩ na nowe ndĩrambararia rugaga atĩrĩrĩ wĩ mũtheru wa theru Ngai ndainamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai wĩ kĩhoti mũthamaki wa thamaki ciũmbe ciothe cia muoyo nĩ ciaku aya no rĩu niĩ ngĩteria gũtwara wow, of course mundu angenda nyimbo cia Ann wa Kamau no uthi hale YouTube check and of course they go kuga nyimbo nĩ cigana nyimbo ici icio nĩ ithano nyimbo ithano no itirira ingĩra YouTube koguo itiriragia video tondũ itiriragia video nĩ njetereire na Ngai no egũgĩka wega nĩgetha cikiume video-inĩ ĩno niĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra video Amen. Eno ri tondu ndarikana gutuyuka kure ministry tukundu kugitwathia tukaimwo kuina no we ni waigaga ne ndikaginya muthenya umwe ni waheire 500 ndimite he na 500 ni ta milioni
ndagethire ngireha nyumba na mauma muhuko wakwa na ngira Ngai ni wega so riu ni kitiri na kigirio na kimwe ingigiria gukorera DVD riu no kujira kuja niri urenda guthie na wero rwimbo ruothe video niguo ndetiguo na baria marauga maraigua na marona matigakegumire kunjoera ati tondu ndungata Ngai Jeremy ni wa diaspora no ni gukione andu ega na kinyaniru na nigwenda kuga ati undu ucio naguo no ugocithie Ngai no ugocithie Ngai nawe gwenda gukuhe kiugo riu Isaia 40 na ithano muhari wa 2 na 5 ugaga ate katwajo haria muhari wa bene ndungata ya Ngai muiterio maguta wetagwo kurusu waragerio ni Ngai ate Ngai ni wokamuthiaga mbere na ni akamwaraganithiria tuthunguri tuothe ta tu riu ajaraganithirio ro riu arokwaganithiria tuthunguri tuothe na undu rio ureka Ngai arokugitagira tari we ingo yaku nigetha undu uyu ureka tondu ti andu othe mekwo no ndu makenerere na ti andu othe megukorwo mwena ucio ningi andu othe makoragwo makicaria ro thayo o thayo na muhari wa 2 na wa 3 kauga atiriri ati ni agakuhingurira kundu kuria mithitho ya mbeca igagwo kundu nduma-ini niguo niguo ndakwariria tona nie ni andutira uhoro wa gwikira rwimbo ru video utonga uma kundu nduma-ini nawe arokurutira makiria ona arutire aria mutungataga nao taya maroya biseno ona ondaka matigirire tondu hari orathie nugo nake ndangithi kundu kungi ukiaramirio mihaka ri ona matikae kuriganira amen ndanyita kiugo kiu ndire ndirageithia muthuri we mugeithie ru wega na andu ari othe ungienda ku appreciate kanyaga kani gaku do that na ningi umiriri mundu ugitwite ngoro nigetha riu tuka turikitie amen maithori makwa ni maumaga ndukamake ria ndeciri horo wonene wa Ngai koguo Ngai ni mwega makiuma ni undu mandiko ni metekirite turirage kwa saidi wa atumia na iretu aitu thiini wa Jeremia 9 turire na turute iretu tukurira ndenda riu kugeithia mwariria haria ni arakuona mujiroreri wa diaspora ona wa bururi uria wothe uri Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega na nigwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa ndungata ya Ngai Jeremy na muno ni tondu wa kuona njitikirikite gukorwo ngiaraniria nawe na ngikuhe wira wa kuria nyumite ni maingio na kwena wira ungi we riko utari ura rutwo riko na ndrecia ni weigereirwo riko-ini ria gas nigetha umange ni tondu Ngai ni akukinyaniria riu ni ngwenda kugeithia mami witu ni tondu kuma hau niho ndanjiriirie horo wa mahoya na rio othe tuciaranirwo nao na rio othe nao amwena wa muthuri wakwa ni ndamugeithia muno na Ngai wa moya ro murathima ni tona inyu no mutoire munyitiriire muthuri wakwa Ngai arokurathima ciana citu Ngai ro murathima muno ona kairetu kega muno getagwo Mercy Joy karia karahikire gwitu na kana kao gegwitwo Giovanni God is gracious na ngumo no gocokere mwathani itekuriganirwo ni ndungata ya Ngai mam kugigakinya handu atuike no ne video no kwanjire no kaneri engi Ngai wa moyo arokwika wega ni tondu wanatuika kirathimo twanoyerereka ni kiugo giaku na ni ndigagwo ni atia undu uyu ungigukinyira umenye na makona kuria nginya tuikaraga maundu maria tukoretwo turi thiini wamo ona witikio witu unanehete ni undu waku kurugama no gatuma ithuĩ turi ndungata cia Ngai atungatĩri turugame njokerie ndungata ya Ngai ĩngĩ ĩgwĩtwo Bishop Obonyo nĩ tondũ nĩ anoka hĩndĩ atwanjagia ũtungata ũyũ no ũririkane ona angĩamũrwo nĩwe warĩ ho mena Dr. Bishop Kamau no ngĩgwĩtwo Bishop Mũratia na nĩ ngũcokia ngatho na koru twanaga gũkorwo tũkĩonana na no njuge ndĩ partner wa FM na nĩ nyendete kũrũmĩrĩra
na no choke njuge ati ndio party no ngi tondu mamu ni aturutire ungiaga kurugama na kioneki kia mundu ungi gutire mundu ngirugama na kioneki giaku koguo ona kioneki kia ndungata Ngai Apostle William ni tondu wohoro wa mahoya onao no nguga ni wega ni wira makoretwo magitutungata kugerera mitandao hamwe na Bishop Obonyo ona kenu ni tukoretwo ni Bishop Mwando na riothe mutungataga nao ni anoka riria turi no hiki mena andu ta Reverend wa Kuria FM ogwetwo Reverend Joshua na Maka Grace occasion ya mwana witu ndigariganwo ni kumacokeria ngatho no na prayer movement Kiambu Ngai wa mwaro murathima Bishop Mureithi Bishop Gicoke Bishop ari othe tukoragwo na ho Bishop Njuguna Foro acio othe no nemo ni kumagweta othe na ritwa mareverend maria tukonao kou na ria angi tukoragwo nao MBCI Ngai wa mwaro aromwika maundu manene ma utigi wa Ngai acio tukoragwo na MBCI no undu wa mahoya mutigakenjikirie mahiga ni mahoya nimo manduirie na witikio koguo haria witikio na haria he mahoya ndunginjaga ho ni tukona mahoya o rucine kuria kanitha-ini wa Family Hope reke njage kwaga kugweta uguo na aria muthoma kanitha wa Family Hope na party na itwothe haria hothe muri Ngai aromurathima Ngai aromwika wega aromwaramiria mihaka na mukage mahoya ma rucine kuma thinacara itigitie ndagika 20 nginyagia thaa 1:30 nigetha tutwarithie undu ucio na mbere. Amen. Wow, that is very powerful. And of course ni ndakena muno na ndaiga Ngai akwaramirie mihaka yaku na kuongerera nginya partners aigi mangirugama nawe. Of course this is not the last album kuina Ngai araizi Jeremy aigi mangirugama nawe utungata-ini waku and of course I believe that will happen in the name of Jesus. Ene wanakudania tumai ni akudania tumai no mundu angenda kwandika seki ungiandika Family Hope Evangelistic Ministries. Exactly. Family Hope Evangelistic Ministries. Ngai amurathime na mweke wega na mwende na mwaramerie mihaka. Amen. Ndako Jeremy Damaris and of course talk to mom namba yake hau and I know she'll become a blessing to you and your family. Amen. God bless you. Makiwahada tikwagira twagirite kumakira nikyo nitagucokeria ngatho na ni undu wa ndungata yaku Jeremy na ni undu wa mutumia wa kana ciana cio ona kuria guothe Ngai ithe witũ egũthiĩ nĩ athiĩte thĩ yothe Ngai ona arĩa othe matungataga nao makĩoya video ici Jehova tũtiagĩte gũkorwo tũkĩigua na tũkona maũndũ mangĩũka kũnina ũndũ ũyũ Ngai ndarĩ kuo kĩanjĩrĩria Mwathani rĩu nĩ anjĩrire ũndũ ũyũ thiĩ na mbere kũũhoera na nĩ watũma ngaingĩra kuo Ngai niĩ nĩ ndamwĩta mũrathime gũkũ thĩ na gũthiĩ na mbere kũmwĩta mũrathime kũu igũrũ ũkĩona ũru ũgoka kũmũkora Jehova itikira muthamaki Mwathani kumugitira ta kioma giaku kia ritho thĩinĩ wa Psalms chapter 17 verse 8 Ngai aroturakũgitagĩra ta kioma giake kia ritho Ngai arogwĩka maũndũ ma ũtugi Ngai arokwambararia nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake na arĩa mothe maratungata nawe Ngai arotũma nao monage Ngai ũcio nĩ tondũ nowe tu ũtũmĩte tũke mukawa yone twaweta murathime arĩa othe magoka gũkũ Ngai reke gũtikanagia na ikuũ cianagia mĩkawa-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Ngai Mũriũ twakomite ũhoro wa video harĩwe maũndũ marĩa mothe megũthiĩ na mbere gwĩkĩkĩtwo na rothe megũcutwo atanathiĩ-rĩ rũgendo rwake nĩ twarũiga harĩwe Ngai nĩ tondũ riumagĩrwo na ihũndũkĩro nĩwe Ngai rĩu maũndũ macio merwo igũrũ rĩa marĩa ndanohoya na andũ Ngai maroto maretwa rĩaku rĩgocwo na rĩkĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. We cannot receive glory neither can we touch your glory, oh God. Master, we thank you and we honor you because my Father, you told me one day that you don't call the qualified, you call them who are not qualified to qualify them, oh God. No, ukiaugire ndungata no ikona maundu manene US, oh God. Heko niĩ nĩndagũtĩa na ndakwambararia gatũrũme ka ũtheru na ka ũthingu. Amen and amen. Wow, gwiciria ni waigua ndeto iyo na ni ndeto ya mwanya muno makiria. Ngai agakuhonia andu monete we riu tokinyite muico ugathira agakuhonia na makiria moguo ri agagutua mutungatiri na to mutungatiri tu ni mutungatiri international
noguo niguo mutungatiri Anne wa Kamau akoretwo na kiria kiangeni ni ati witikio wake uri oho na no athiite nambe na gwitikia ati Ngai no ekumukinyaniria uria augite ati ni ekumwikira maundu manene. Of course aria me UK, Norway, Canada kuria gwa Sarume Gichuki na mundu gwitwo mutungatiri Pastor John Wairimu na tungatiri agiara atakwa makorokora mwena wa Canada. Make it happen. Lekioke Canada ahujie kou. Aria me kura mwena wa Norway na Sweden. Ende arataigi muno kura mwena wa Sweden. Of course they all the I know ni murajigua. Ke mutungatiri ucio kia mutapithie maguta macio. Tagwo Jeremy Damaris, and of course namba yake have become a blessing to her ministry. Na Ngai witu ni ukurathima nawe ke maundu mega. Tagwo JD namba yakwa ni 205-720-4397. Ugenda kujerika na kujuria kiuria kana go connect na mutungatiri. I'll do that, but of course namba yake hana nijo ni mutungatiri uhota gucokia messages yake riria ona kahinda. Thank you very much kuma kumena wa Limax Suite Apartment kawe hotanire Kenya yothe na waima diaspora wenda guikara wega ri. Just come here. God bless you. God bless you.